Mwiroreri wa Umĩrĩria show ni twacoka na second episode twina Wambũgũ na angikorwo ndukuonete rugano ruru rungi rwa mbere uthie hau thi ni ukuona rugano tugwikirira link nigetha uhote kumenya uria kurathie part 1 ino ni part 2 na Wambũgũ tugukinyite ha tugukinyite ndoima riu Qatar giagicoka mucie yes na ndagicoka ri hindi yo corona yagiuka niho tugukinyite ri ndio tukwaragia horo wa pastor tigo tuma. Okay, ni tukiuma horo wa mapasta. Okay, go Pastor Ben na Pastor Anu. Twahutia uguo. Tuko hau tukuhutagia go kidogo. Ni wega riri recognize mundu wana take part kana mundu wana rehe impact muturire-ini wa. Yeah, of course. Tondu tari ona tungitua ni kwaria ri. Ni ni njenda kwaria hadharani mundu wothe wana hutia muturire-ini wakwa. Wana hutia muturire wakwa. Wana rugama nani. Tari ona andu acio raigua gikwira ati kwagereire no ga story ndirakuhe. But nao matiagite mawega matiagite kundu manyitiriire matiagite kundu mana ndugamirira ona itari ho makoiga ehe mundu muna ndangikona. Yani maundu ta mau. So nikio ngugaga mundu ta Pastor Ann guka hari we gukwira Ann warore ari agikinyitiriire na andu megwitwa wa karura wa nyutu na no mutungatiri nake ari andu metagwo Isaiah Ndungu ari andu metagwo Amufia Paul na ari andu metagwo Muigai ucio akarango wa Muraya no andu tukoretwo o uguo tugithia o mundu angigeka kaundu kega ndukana muhure appreciate kaundu kau no ko gatira kuhutia ri appreciate riu ngirora ringi project nyingi ciigagwo ni akarango na kengei na uri cikoragwo for the good of the people yes mundu murwaru ateithike so ni nyonaga hari undu moru muno mundu akigeria gwiciria ati no gerie kurumirira kana ki okay ndingitetera mundu tondu ni ndiyo na ndikoragwo ho no ni njugaga ati aiko mundu ni ateithika thina uri ima naguo ri ndikwenda kumenya undu ucio ungi niguo goca Ngai ni undu wa mundu ucio ahuthira niguo mundu ateithike na mundu ucio ni ahona na mundu ucio ni ahota kwirugamia so andu ta wagarura anyu twacio ndiakora ni mandugamirire makanyitirira ngugaga atiriri he kaundu marahunjia ndungata ici he ndungata ciroimira generation ino twinayo ri he ndungata ciumirite onokorwo ti generation yakwa ni akora kurukungira but he ndungata ciumirite na ni cihuritio ciina roho muno wa Ngai tondu ngirora nginya mundu ta Samikei uthikiririe nginya mahunjie mao uthikiririe andu ta Begwa Buri andu toi wa panti etagwo ati wa panti Kogo Karanja. Muhunjia uyu hunjagia online so panti yeah they are preaching something adimo yocio etagwo something na ni marahunjia undu wiho arafu wacoka warora impact iria andu acio mararehe in society ri ukeririria riri at least ni ngwenda nani ko move na generation ino ni ngwenda nani riri okay mundu ni akinyaga handu kanogio ni maundu ma tene no na he maundu wikaga magakuno tondu no tweka 22 ri tiguo tureka thaici na ngikuria wikaga 22 nduketerere moimirira mageni no maria onde 22 no na generation no kesejetie tu ni ndiraigua hena ungai thini wa generation ino irariuka thaici ino irokira tikuriuka sorry ino irokira thaici tondu ni irokira na ungai muingi no hoe Ngai muno mathimathiete oguo tondu tariu mundu moru ri mundu moru agitua matua makwagira ri ni ohagirwo no agire na ni agiraga na mundu ucio no twikaga wira rucio niguo na tondu ni nyonete andu acio makihunjia na ngona tariu ona he muini wa ngorire hindi ingi na ngimumiriria na ciugo muno ndikumugweta ritwa tondu ndikwenda ige ati ni ndirageria gwetha kiki na ritwa riake kana ndirageria gwetha ki na ritwa riake no he muini wokire akinjira atiriri ni nyonaga ta muyaine na muini muno no ndeithie he muini ucio muna twikiona nona kana tu post rwimbo rwakwa kana ki ngimwira atiriri rwa mbere no ambe witikio undu ucio uinite ni mwega nyinete kindu my content is okay it's good it's okay na ndugite rwimbo rwega ruragocithia Ngai kindu gia keri wambe umenya iko ni Ngai waku uragocaga na ni ndirenda gucokera hau muno niguo ni mamenye rwimbo rwaku rwakinyira Ngai waku warugoca rwakinyira Ngai waku tigana na second party kana third party no anyita rwimbo ru ni ruraku minister we mwene yeah good is this song ministering unto you yeah before you release to people yani undu ucio ri ati Ngai megutura magocaga na rwimbo rwaku yes atenda kugoca Ngai ri rwimbo ruria ruroka mutwe-ini rwaku nona na kiu ni kiheo kia mwanya muno nona no ni njugaga atiriri undu wa mbere angikorwo we ni rwakinyira Ngai waku tariu he mayanko etagwo makeri ako gicagi na turi mama umwe tu maciaritwo mari aingi na turi mama uyu okay uria tigarite mari eri no mami makeri aingi airetu sorry no riu ri mayan kuri ni muini ni atungaga na mayan ko herwe bwa tungire ainagira mamu wao no igaga atiriri atenga mundu wa family
ati mundu ngi angikua ataiguite mundu angikuiguite rwimbo ruo na atarurekondete angitinda ona ngimuinira angitinda ni no akaruina no kungikua mundu oy wega ati mundu ucio ni oy nyina uguo na mathio kiri-ini ni magacemania naku amuinire rwimbo ruo ine nyina ndakaruina studio tondu ndumiriri yake ni akinya kuri kinyite no ucio ni mundu wina uge muingi muno na nginya muthi ndari ina no ni njoi ni ihinda riake ni rigukinya-ine na ni mundu wina uge muingi muno tondu na ni thikagiriria ciugo ciake na ciugo ciake cindeithagia muno andu mamuonaga oro uguo no agwetaga kiundu mugatigwo mukiuria ni atioiga so niguo ngwendaga kuga atiriri okorwo ni rwimbo rwa ndaci urenda rwa ndaci rukenia andu ri taru nie njugaga atiriri Jesu okire ni undu wa andu ehia bara ndigokiranirirwo ati muhunjio ni enda kuneneha kuri uyu uyu ni enda gutuika ni hana uhoro-ini wa Ngai ndure ntuigana turi macindano no na turi macindano undu uria ni ngigeria gutara hunjia aya we iganena kiria Ngai akuhete na ministry ria Ngai akuhete o Ngai ucio akuhete ministry ri ni uyu urabatara ngari uyu ni urabatara kina ni agukumenya kuria gukurutira no na we uyu ungi no taru kundu ta kwa Pastor Ben ri ni hindi kurahingurirwo but again nurona andu ni marageria guthie kuu na muno andu aingi makoragwo kanitha thiko ici ta makamatwaragwo kuu ni mirimo ya thina na niguo taru ukihingura kanitha haha na mbere anene woni andu guku gwakwa gutingiaga mutu taru uguo Ben aramonia andu acio ni marehoka Ngai muno tondu ni maramenya atiriri Ngai haria mutu ucio umite ndukanareke wage yani mgitonga gikanitha eho kiranyitirira muthini we kanitha eho anyita mundu ucio nagiuga ndekuhotha ri ni ndikugutetera ndiratetera Pastor Ben na gutire mundu ndiratetera but ni ndirakena ni uria areka ni ndio hau ndingihitha na ndingithate mundu ndirahura me I'm not fighting anyone tondu nie ri kanitha ngwirire gutire kanitha itaingiraga nie thia kanitha ciothe ni kanitha taru ona hindi ndirathekagia mundu ungi ngimwira hindi ngi ndiragite gwa guikara no no uturika tondu gwitu ndikiingatitwo no uturika wana kuu ngamwira atiriri Friday ndiamakaga ni gwa gukoma tondu ndi kanitha itiaga keca ni ndarekeca no ageciria atiriri ndathie toro no nona no nguinira hau na ngoro yakwa no ikuigua kaundu uria ukuhunjio no nguigua so riu ni gwagikinyire hindi ke twambe turikanie na uhoro ucio wahunjia tondu tutingihota kwaria tondu ni aingi muno na ni andu aingi mara minister andu tondu na no kuri andu matahunjagia no mahutagia ngoro cia andu mutakini wa iratu ndahunjagia but ametouch roho za watu sana ni kuri andu aingi muno andu ta ungirora andu ta metagwo atia aya mara acukura hana Nairobi matirahunjia they are singing they are ministering the word of God kuina no bado ri hena gathina ni arahota kumira no undu uria njugaga ni ati na ni ngwenda kumera ndukaneciria ati ni ukagucia mundu okethi tondu hari iguru nigetha wambate niguo ucio ndukahanika no ko ni ukombatira ndagika iyo no ugacoka ukagwathita muramba ukarigia na ruo no ungienda gutuika kindu ukana kirume niguo na njiraga andu atiriri to nginya na kana gutirabatarania ukorwo wi mwega niguo one mawega na ningi gutirabatarania ukorwo wi mwaganu niguo one mauru na andu aganu ni monaga mawega kuri andu ega niguo andu aria honoku ni mageragira magerio muno kuri andu ehi nona no riri undu uria ubati ni gukorwo meciria-ini maku ri ni ati ngumirira ha ndaingirira njira ino ndathie uri ngumirira ha ni ndigubuata muhunjio wothe ngubuata haria ndirona hena kiugo kia Ngai nona na niguo ndagicokire ndoka ri hau niho riu Pastor Anwar Lawrence reke tuge sister yakwa ni anyitiriire wira wa Iraq woimira tondu ndakigeririe kwa apply koguo gutikirihagwo wira wa tuhu sister ciakwa magikindeithia kwa apply tondu ni makiuĩ uhoro ucio na Ngai ni mwega ngitwo interview na ngihituka no ni ndekoraga atiriri o gatagati-ini ka maundu-ini mau ri ni taira ni ndirenda guthi handu ni ndiratumirwo tigiti tigiti ucio rari muiganu na ngathi handu hau na ngeka undu uriku rucio ngacoka ngerwo ndi ucokere ngaigua hinya kwira mundu uria ukuhete mbeca nona ati kaundu kau ndineka wega ira na ringi kiria arahete ri no ndiracokire ndiraninũkia kiria ingiretigeire koguo no akuria atiriri ira ndirakuhete ngiri uratwarire matano uratwarire nona so ukaigua hinya kwira mundu ucio riu waoptaga ugathie riu kuri arataku na ngithie ngera mundu ta Pastor Anwar Lawrence ndirenda undeithia hana he handu nderwo ndikiona andu uria kwenda atia mwana itu na ni mundu tutari tuona nate in person no andu uria kwenda atia mwana itu ngagwenda gutengera hana no hindi wa andu hau ri mbeca cia hau ni ndarite kana ni kaundu kau ni ndirekeirwo no ndenda gugacokia na gageka atia na kanjira nditabe ya mbeca kana magana matano oya magana meri oya tondu nani ndanakimanyitirira handu no matigikaga uguo ni kuririkana uguo ni mundu wina ngoro ya guteithia tondu ora mundu uria wananyitirira ri
rimwe ni agaga ngoro ya guteithia ti andu othe me ngoro ya guteithia so ni magiukire make impact na before then thiete no ngigereire tu challenge tu ni before riu nyambitie guthika Iraq tu challenge tu ni ndakiuma Qatar uguo ngagikorwo ngikiaria na arata akwa ni undu wa video iria ngikiraga Facebook ri waikora ndirio na arata ingi na andu maraigua he kaundu ndiroiga magakitugakiaria nao ngakimera thina thina muna nengera kina mundu agakune ringi ungi agakune no gakora ringi ona ni remirwo ni gucokia baithe ona ni andu ingi muno manyitireire haha mangikwira wamenisimamia sana na in between then ndoima Iraq Qatar itanoka guthie Iraq in between bado no ndethaga wira ungi wa kiria wa gucoka guthie Afghanistan riu tonda ndamenyaga visa yakwa ya Dubai ni expire no na ni ndi gwacoka guka gwathuka no anyita wa jeshi ya America wi kuu na no kuri andu twake apply te nao na ni ugagithire ore gwathire ni twateire bio nani no ndagiteire no ndigikemaka tondu gutire hagwo na ni wira gutire hagwo no ugigiona mundu rage guteithio thina ihenya ni ugutengera agwitia kindu kinini ni ugukimune so kahinda kau andu ri makoretwo manyitireire muno ni gitigo kinyitanirira oguo sister ciakwa makini support muno kila kindu na ngihota kumagara ndathire last year wekindu mweri wa pino 10 wake kuma halia 2019 corona ni yoka urathire last year 2022 corona yoka 2020 dacoka riria gikara nginya 2022 riu kahinda kau niko ndirakwira riu kahinda kau ngoretwo ringi ukaria na arata arafu yethe no mugukaga nona ugikorwo wari handu ume handu hau uthie oneke no athie kundu ta kuu ndungihota gucoka handu hau neguo tondu riu makuhuthagia muno na ndungicoka aria wari abu icoka gikorwo riri ithu tuothe tuimagara rita ria mbere to ni ndoimagarire na aria angi mundu akiona wira tugitiga mundu umwe ki aria twakoragwo kaoci mundu ucio mwagikara hau mwaka mugime wikire andu matigwitikia ni hake gwatigiukire mundu urenda kaoci agikemune na agithie neguo ugo na gucoka haria ndungihota ndungicoka and of course ni uramenya atiriri ni mundu ucio ni agitigirwo na ni na ugiuka wake mukorete hau so we ukona atiriri ona gucoka hau ti wega so gekora rimwe ndungihota kuhacu uri urahacuraga utathiete handu tondu andu ni mara ugakora nginya ringi hari ungithie kuhacu andu ni maramenya ni uthiete koguo gutire mundu urakuhe kanya kumenda maju andu mareci wina mbia matigikuhe kanya ona gucindana uracindana na so gekora ringi ni ukwaga mbia ugekora ringi wi mundu mugima ndukuhota guthie kwanyu ndukuhota guikara kwanyu ndukuhota yani no amenya mundu agimara ri mucie ni kwega tondu ni kuo kwanyu na hindi rio muico ri kana hindi rio tai no ndureka kana kiri ni wega mundu guikara kwao home is the best kuri riri iguage urakoma taru na guku kayore ri ni kundu ringi uikaraga uguo koigua ringi no athie na ku ringi no araranja ringi no ararahana ringi no ararahana it's not a good life of course wina kwanyu na ndukire wira no ngiko wina wira ri ni kuhoya toro mweri umwe ukimenyaga ati mweri ungi ndarihwo ni nguhota gwika atia neguo nguhota gwikomborera nyumba neguo so mucie ni gukoragwo gwi kwega na hingo ciothe ungikinya muico ri mundu nda kwambiriria hau muico waku hau wakinya ukambiriria riu haha muico uyu waku ukamba ukamenya riu tondu ndakinya muico haha ndire mundu ungi wa kuruirira kenyambe njoke hari andu matareciria ugacoka riu hau ukambiriria riu hau ukahana to tagereire maica-ini maya tari hindi uroima gicagi ria mbere ugacoka gicagi ukoima tari ria mbere so nikigereire challenge iyo yothe na ni ndakihotire kumagara na ngithie last year ndirarikana wari mweri wa kaigana na kuu ni twakihetwo rutha mieri 6 yathira ugoka no in between mieri 6 ithirite ri ngithinio ni mwiri ndathirio ni mwiri ri riu wathie Iraq ngithinio ni mwiri ndathinio ni mwiri ri tondu ndekwo medical ni athomire ndina thina tono kinya wekwo medical ndina handu ndina gathina na tondu tithu twarihaga medical ri tutingihotire gwika ati kume fake so ni ajerithirie nginya nie guthie ndego no nginya nyambe ndigitwo na ki ndiakionire urigiti no kuria nderitwo thie ngathimwo ni ndakihotire gukimeria dawa na ki na ngithie ngirwo ndi stable no hote kuruta wira na ki no ndiagikorirwo ndathondekwo wega ati ngihona na kuria nakuo ndathie ni kambe ya jeshi ya America ni embassy na ndagithie kuria ri ni clinic ikoragwo ku ungirwara muno ri utwaro clinic muno wi murwaru muno ri winukagio kia hinya whether you like it or not go back home until you get better ndungihota riri kumera wi murwaru riu ni ugakirira thina waku ni ukiririe thina waku na ndawa cia kumeria na ki no ni ndagicokire gikinyitwo no kaundu ka mucii au ni personal kidogo gikiona huthire kaundu kau kuinuka ogirigitagwo ongiuka kurigitwo no hindi no ndiraruta wira kuu ri ni ngwenda kwariria a Kenya aria makinyaga
mundu wothe umaga bururi uyu agathie gekora bururi wene na ni aheo handu gaturwa ni urarugamirira andu ari angi tageria gutiritia andu acio tari ugakora rucio neguo tondu gutire mundu muru ungicemania nake ta mu Kenya na gaturwa maju atia gutire muhindi angiona muhindi uri ungi neka mahitia amuhithaga rungu wa metha ku rungu wa ina mundu ucio ndakainuke to ni aramenya na inuka ndari kindu ekugain ona muithiramu ni mahithanaga muno kunina nina hindi kurehareho andu angi na ithiramu ni rirahithana muno no urakorwo mundu uri urakuria no Mukenya uria mwinake nona o Mukenya uria mwina so sad no urakuria na mekaga atiriri makinyaga kuria yani akienda abatire gakiro kau kangiri aenda gukugucia the pure tigane ya kuhinya we no gutuma abatire haria kuringana na uru waku uria gutwara kuria nene nganyita tondu kwaria makuria ndirari ni kundu kurari nginya na irabu na nturanyuaga everyone gutire mundu taranyuaga nginya supervisor akwa nginya muhindi ni maranyuaga no tigo kinyua ate hingo ciothe me wira me kunyua ro hanini rege mundu okay ndirakiuga ni othe manyuaga gutikiagite omwe kana eri maranyua but mundu cio aranyua off kana ona riria anyuite ndungimenya tondu we ndari handu aracemania na andu ringi ngira office no ni ndiroiga ate he mundu ahiteirie kana ki kou no ni ngwenda kuga atiriri ungikorwo no uhote kuhonokia mundu uri ungi the better gwatini ona ungikorwo hana ati kaba muhonokie mwethage maundu mau mangi baadaye neguo tondu kindu kia mbere haria ngoro yakwa yambire guthukira ndi wira-ini ucio yambire guthukira ngoro yakwa yambire guthuka tondu ni ndakirire andu ni nyinaga na of course no kwi market ni subscribers ona ndungikia kwira andu njikago yes aya alafu ngicoka ngikorwo riri no ndiratarana no ndirekira tu video Facebook na ngicoka ngikorwo riri ni njiguanaga na andu na kwaria nona riu ni andu ni thondekete arata na thondeka nginya ma girlfriend Facebook thondeka girlfriend ndakaigua cio mwario na akanyitirira na mundu akora mundu ni arakunyitirira ina thina na kona girlfriend Facebook tukahitania na korwo nake tugaikara nake wega eka muico ringi maundu magoka magathio tondu gutikiaga makumbi ma kihiko na ki gutiaga o kihingo ciothe muturire-ini ndungiaga makumbi so tariu ona hari mwiritu hete gitio muno ari haha thika gwitwo Mumbi na thutha ucio no ngiukite ngagikorwo na challenge ingi tariu mwaka uyu no ngoretwo na challenge iyo ndirona tari ihinda riega ria kumiaria tondu ndihonete no ni gugicoka ndimiarie no Mukenya wothe wi kuria maju wona Mukenya mwenzako ukonaga mamu wanyu ukonaga brother yaku no ukamenya mundu ucio athinika nawe ni eguguthinia mundu kiria guthukuma mundu uyu ukathinika nawe no ekuria kiu wina kio na angikorwo ni urona mundu ena mahitia na ni arema kurungika kabomwire ona kabomwire tondu mundu ni aremaga kurungika mundu nake mundu mugima no ndungikimwoya ta mwana neguo mundu ukwena mahitia agakurungika wetigana nake reke mahitia make makamwendia we mwenye no ndugathiage ati kuga ati ng'ania no athukirie wira kana no ekiona tondu ni ndi mundu mugima ndi mundu ndiraona up mistakes ciakwa wanyita tondu tariu ri ya muico ngiuma Iraq ri ni kwambitie gukunyanwo guo tondu personally ni nyobetwo ndi mundu ungi different muno na andu ni ndi muheani muno I can give you everything ndiguitari ni no thie nduka-ini nyone thana nyone no hana sadi na ngurehere na tutioyaine na tutire ndugu ni no njikare uguo ndina mbeca mpesa njikire namba itoi na andu maigana kana magana meri na ni namba itoi nona so ni ngoretwo uguo so ni ngoretwo uguo na magituika ni kundu tutukanite na iretu na arume weka uguo ringi weka mundu favor akona tari kumwenda uramwenda it's not that way ugaikara ringi na mundu ugeka ukona ringi tari kumwenda so ugacoka ringi ugakora ringi ni mwe discussion ini na mundu agakwira na ule wanakuanga na mtu fulani na mtu fulani o mundu ucio agacoka guthie kuga mukugaga kana ekugaga mundu uyu agakumena tondu ringi mundu uyu no wao kana ringi mundu arenda wehere hau tondu no aingirio mundu muna hau kana no ekiona so ni ngikinya handu ngiona Kenya ni marandindika muno na muno ti a Kenya ni stress ciakwa tondu ni makiona anga ni wohiga kumakira anyita arafu ri o handu hothe wathie ri ndwagaga mundu uria muiguanaga muno neguo na mundu ucio ri tarigu he mundu twaiguanite muno wari senior wako wetagwo Mr. Abu Abubakar Kisigwa ndimuhete gitio muno tondu ni ndari njika favor na emwe hata moja no muthuri ucio
niona ndahitia njiraga Mr. Kivo agathomera ta mwana no uhoro ucio gathirira hau na mundu ucio ni ndetigagira muno kuhitia ndikamuhitirie na tugiuka twokaniria nake ria mbere ngicoka nginina thiko 15 ngigwa mwiri no adoria biu ngicoka riu ngeinuka biu riu ngeinuka biu ri niguo ndagiukire na indo ndi murwaru ndege-ini nginya no kureta no nginya no ndagitari guku ngiteithia mundu uyu no again ri ndiri ro kuria kambe-ini ri no ndiragikunda gacohi na no kongwiciria kararehe thina kaundu gutigana nako no kararehe thina ki murimo-ini ngiuga niko no ngwiciria no karagicangira tondu no giko kirio ni mutwe njohi ndigikuhonia njohi ti ndawa niguo no gukurithia muno ndagiukire ndi murwaru muno na ngituika ni ngute indo nyingi muno na ngigite indo nyingi na ngigiuka ngiseto kidogo no in between hau guseto ini ri in between guka uguo na kiri kuri andu thiini wa hori ndokari ni ndokire ngikiamba kwikaria nona na ti kwikaria na uru tondu ndigwiciria kindu giki getwo njohi ni kiega muno matu-ini ma muciari niguo na aiguite ringi oima handu murimu uria uraguthenia ringi ni njohi uranyua gatuma murimu ucio wihirire kurakara ni arakiona riu na ndagika mwico kirekeire guguthika niguo na riu ndungietereire arakiona riu uyu toni akiremire erekeire guthira riu ni ngeinuka ri ni gwakiri na mathiko mucii ngikeinuka ngigithie mucii na ngikeinuka wega na niguikwira wega tire mbeca nyingi ukiria na nda niguo tire tondu ni ugwikora ina mbia no gekora ringi wina 10,000 ndonaga ngiri tari kindu umenyaga ngiri ni kindu riria watigia ngiri na 200 ukona riu 200 ni manini kwe ngiri ino to kuruta ti gucokia na waruta na nduri wira handu raikiria na nduri undu weka tugugicokia Ngai ni mwega tondu no akihete meciria na ndikiri na ugima mwega wa mwiri ndathire thibitari na ndirakirorwo na ngikioneka ndi sawa na no ndirakigeria gugi take medication no thiini wa rugano rwakwa ruothe maundu maria tubati ni guthoma muno ni maundu ma mundu gwitikagira mahitia make tiga gukuithia andu mirigo tiga kumenithia mundu na no mundu ucio ana kugiria kimira ona wi mwana niguo na no amenya thina ni waku tondu tariu ri andu aingi thaa ici aria maica mari ri ni hinya muno one mundu raguteithia niguo akiriguo aingi mahana gibao kiria kiona kuria ni kayore no kio gitire gia kinya kayore kio gituraga hau no gituraga gikwiraga haria ni kayore nona no agutura hau akwiraga wenda guteithika thiu no gutiri undu ungi wa gwikira ekwire uthio guo na njira yo ni amioi na andu agikuonereria wakinya haria ni ukwiyuna uguo akwira thiu uguo nona noguo niguo maica maikaire thaa ici riu maica ma thaa ici wona mundu urakunyitirira mundu uraguteithia mundu urarugama nawe ni ukamuhe gitio ukaguo maru-ini ukamuhoera Ngai ndakana muime ndakana reke athinike tondu athinika we ni wathira akiriguo tondu mundu ucio Ngai ndokaga we mwene tutige kuhenio ni dini ati weru ati urenda irio thi uikare nyumba uguo weterere ureherwo ni iguru ugukwira hau nyumba weteire Ngai ucio tondu Ngai nake ndakigeragio na Ngai ni athuire iguta niguo riu thaa ici ndonire green card ni ra apply na andu mara apply green card ukuigwa guthii America no matiwe sacrifice iria ikoragwo America twarie ma America wenda gu survive no nginya urute wira either we murwaru kana nduri murwaru you must work na nikionaga mundu ya America akigira muciari wake guku athie akamurorera ciana tondu amenya muciari ni kumurorera ciana wega na akige na kahinda ga kuruta wira tondu bururi urahota ku maintain ati niguo super power no nginya murute wira niguo bururi ucio hote kurani na andu mara apply mageciria mathie America ati twa health citizenship twathie kwihurukira uria tuhurukaga Kenya mathaa maria maingi America akome ma mundu ma kuruta wira tondu ngirutite na ndikarite na andu maikarite America na ndikire na andu me America nimo makuruta wira na atumia aria urona othe me Saudi Arabia na aria angi mena kuu America na mabururi manja gutire mutumia umaga gwake ni uturika niguo ni athie arute wira gutire mutumia witikagira gutiga family yake atige mwana wake guku athi Saudi Arabia atekumenya araire atia na akomire atia na no kirire atia na ndio tukwamba tunyitirire hanini tu mwiroreri wa umiriria cio ni tugucokereria ndagitari kuraihu umiriria nio kurikia rugendo umiriria nio kuhotana utigaire ohanini gokie wiyonere ithu acio ni twacokereria twina mugeni witu wa Mbugu
na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ we ũrathiĩ ũgĩ-subscribe-aga na we ũra-like video citũ ona gũ-share video citũ na we are road to 1000 tũngĩthiĩ nginya 2000 reke tũkorwo tũrĩ aingĩ tũkorwo twĩ karũgendo kega na nĩnjũĩ tũgũthiĩ hanene nawe koguo Wambũgũ ũkugaga atĩrĩ gũtirĩ mũtumia umaga gũkũ agathiĩ gũcaria atekũmenya nĩ mbeca athiĩ gũcaria na gũtirĩ umaga gũkũ no tũrĩka okay kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte arũme-rĩ na nĩngwenda kũmaruta mahĩtia kidogo rĩ o mũndũ nĩekaga mahĩtia na o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtagaga but kwaga rĩ ti bunjo nĩguo kwaga nĩ gwetha solution ũrĩa mũkuona no twekire atĩrĩrĩ ndũngĩũka kũnjĩra nĩ wagĩte ndũngĩũka kwĩra mũtumia waku no agambia na wĩinũka wĩ mũrĩu ko kinyuire ki na njohi nĩ ĩgũranagĩrwo na mũndũ wa kũgũrĩra njohi ndagĩkũhe mbia ndagĩkũgũrĩra mũtu no rĩrĩ we ũrenda kũforce mũtumia waku understand nĩ kũgũrĩrwo ũgũrĩirwo and of course nĩkĩrona ihiko nyingĩ igĩthira tondũ mũndũ ũraruta wĩra rĩ tarĩu ũngĩkorwo nĩ ũthũkũmĩte ngiri ciaku 10 ũmũthĩ rĩ na tũrambirie wĩra nawe ira na nĩ ndathũkũma ciakwa 10 rĩ nĩ thoni mũno rũciũ ũngĩgũkomba ngiri nĩguo tondũ rĩrĩ ti atĩ nĩ mwana ndakĩrĩhĩra school fees ndarara ndĩ mũrĩu rũciũ rĩ njoke gũkombe ngiri ngamagũrĩre mũtu nona koguo atumia aingĩ atumia othe makiuma kwao aya ũrona gũkũ America aya ũrona gũkũ Saudi makĩruta mawĩra mau maritũ tondũ nĩnyonete ũgĩka interview ciao angĩ ũrona magĩthiĩ America makĩria mau nĩ ciana ciao tondũ mũtumia ekire mistake na mũtumia nĩwe mũndũ wa mbere kuona mistake yake ya gũciara mwana na ndoigaga nĩ mistake mũtumia ndarĩ recognize nĩ mistake no mũndũ ũrĩa maciarire nake ũngĩrora wega nĩmeranĩte nĩtũkũhikania na nĩtũgũikarania nĩtũkũrera mwana ndũngĩgĩa mwana ũguo okay rĩu nona mũtumia nake etĩkĩra kũrera mwana rĩ etĩkĩra kũrera rĩ kũu nĩ kuona mistake akamenya nĩ manda agĩciarire mwana ũyũ gwĩkwo atĩa nĩ agũbatara gũkũ ekwaga gũthiĩ Saudi nĩkĩ ekwaga gũthiĩ America nĩkĩ ekwaga gũthiĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũrĩa guothe arĩonera ciringi na gũtirĩ kũndũ kwene ũngĩthiĩ one gwĩkwega gwĩkwanyu na ndũngĩthiĩ ũigue ũiganĩire na kũu mwana waku egũkũ ũtekũmuona nĩguo koguo andũ arĩa makoragwo kũrĩa nĩ maruo magereire na me mathĩna magereire mageragia kũhonia ironda ngoro-inĩ ciao rĩngĩ nĩ magũire moko-inĩ ma ndwaru rĩngĩ nĩ magũire moko-inĩ ma andũ ega no rĩngĩ wega ũcio matiawonire tondũ mũndũ nĩ akĩrĩ ũrĩa onaga maũndũ no mũndũ wothe nginya thaa ici ũrabanga ũhoro wa gũthiĩ nĩ amenya gũtirĩ handũ hahũthũ ta haha harĩ kwao tondũ gũkũ no ahote kuma haha athiĩ andĩkwo harĩa na harĩa na ona kũrĩa gũthiĩ nĩ kuma hau andĩkwo harĩa na harĩa no nĩguo ũhote gũikara mabũrũri mau no nginya ũrute wĩra haha no ũrware no ũkomio na mweri ũmwe ũkaga kũrorwo nĩ andũ anyu magakũrehera gĩa kũrĩa na mũgeka atĩ nĩguo no kũrĩa no nginya ũrute wĩ koguo arĩa ma-apply green card matigeterere atĩ magakora mandora mametereire kũrĩa airport hau nĩho tuma kwasa ciringi ona ĩmwe ũgakora airport mũno no ũgĩthiĩ kũu nĩ ũkorio wathiĩ kwao nĩguo ndũgagĩthiĩ gũtuĩka cũkũra kũu no nginya ũmenye ũrathiĩ kwao wathiĩ kwao na nĩ ũrĩnyuaga na kahinda kau ũrarĩa no kanyua no nginya nawe ũrutage wĩra nĩguo nawe ũkiume kwene ũgagĩikare kwene kahinda karaihu koguo we ũra-apply green card ndũgecirie atĩ wathiĩ mũikũrũko nĩ hĩndĩ wathiĩ rĩu maica marĩa maritũ mũno na no nginya ũrute wĩra America nĩguo ũtũre na arĩa me Saudi tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩ macambĩki Saudi nĩ ndĩ mafansi Saudi mere marute wĩra na kĩo mũndũ arĩkia kahinda gake rĩ akoimĩra na ũrĩa wahota gũcomoka akainũka rĩ ũrĩa ũkũhota gũcomoka akainũka na ũrĩa waremwo nĩ gũcomoka rĩ tũkamũhoera tondũ tũtingĩmũgĩra Saudi nĩ tũkamũhoera ithuothe tũkanyitana tũkamũhoera Ngai agathiĩ akahĩngĩca mũarabu ũcio akamwĩra mũndũ ũyũ nĩ amũinũkie tondũ arabu nao nĩ maremagwo nĩ kũrekereria airĩtu aya tondũ angĩkorwo na mũndũ ũngĩ rĩu akũhenagĩrĩria mweri wa mbere ũgacaina contract ũgathiĩ na mbere rĩu na mĩaka ĩngĩ no rĩu nona wacaina mweri wa mbere mweri ĩgĩthira 3 na nĩ wacainire rĩ agakũgarũrũka nona tondũ ndarenda gũthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ nona inyuĩ mũtigĩtwo na gũkũ mũciĩ aciari na mabratha na masista arĩa mwĩhokeirwo ciana cia atumia acio mathiĩte gwetha arĩa mararora ciana icio ona inyuĩ mũkĩmenyage mũtumia ũcio kũrĩa rĩ kana mũirĩtu ũcio kũrĩa rĩ no arerutanĩria mũno nĩguo muone kĩu mwĩna nĩ wĩra mũritũ araruta mũkageria kũmarorera ciana wega mũtikamahe pressure mwana ndakahe nyina pressure ikare nake tarĩ mwana waku ona okorwo wĩ cũwe kana wĩ sister yake ũmũrore wega nĩguo na mũndũ ũrĩa akĩgĩa na environment njega na meciria mega ma kũruta wĩra arĩa marathiĩ America green card nĩ makĩgũagĩra tondũ nĩ magĩkuaga ciana ciao na nĩ megũgĩkua athuri ao no before hĩndĩ ĩyo ĩkinyĩte rĩ nona no bado marĩ oro gũkũ no manyitĩrĩre ũrĩa ũkwaga green card rita rĩrĩ na mũcikirie hivyo na arĩa marekire kĩgeranio tondũ ndĩna ka miss arekire kĩgeranio hau gwĩtwo Vanessa Wairimu nĩko tũikaraga nako mũciĩ nĩko ngũtigĩte mũciĩ mena my mom na Tabitha na tũnefyu na kanefyu kamwe na kanisi kangĩ getagwo Ahithe na kangĩ gagetwo John Ngonyoku kana Christian ndĩmwĩtaga mũkristo no nyina nĩ aregaga mũno no nĩo ngũtigĩte mũciĩ na Tabitha hata wao
no ndimere no nyendithirie kana kau kuhituka kwega no njoke njire aciari atiriri mwana waku kiria kunyita itikira kio niguo na ndukahe mwana pressure kana tondu mwana waku anga ni arari mugi muno na ndana kuhe grade iria gukuhe itikira uguo niguo kuri na hoye Ngai mwana waku agie na arata ta aruto arata aruto makome darasa ya kumukinyira thimo-ini ciake ruto ndari akorwo na murata permanent uko ngirora wega akoragwo na andu akumukinyira thimo-ini ciake oima hathie hau agetha arata ange akumutwara hau noguo niguo ithuothe tubatie ni gukorwo tukihoya Ngai atuhe arata ta acio na itekuriganirwo muno oko heri gase tugutigirwo thiini wa Gikuyu ni mugathe Rigathi wa Gachagua mena mutumia wake ni rigase ya kuhurana na njohi ici cia ibango tondu thaa ici haria tukinyite bururi uyu andu itu twaga kurora hinya uria tutigitwo naguo tutigitwo na hinya wa uingi uria tugaga ati twari ingi kana turi ingi tutigitwo na hinya wa gutiga njohi andu macoke uriri maciarane miaka ingi guka 10 kana 15 tugakorwo tukihota kwaria na uingi tondu thaa ici already ni twathirire tariu tene ri ungirora kwanyu ri mori ri ciagwo mbegu ni veterinary igu ni veterinary ndituo niki tondu ndegwa ni cianyihire gutituire nikio yes na thaa ici ndona ni kwa iguri thibitari atumia marekirwo ihu ni madagitari koguo arume gutituire nemeninire nacho ketwarie magutituire tondu no mundu urona no gutiri undu ahana mundu rume no mundu rathi na bara ya na he mundu taranywa njohi no hinya ucio ndari ndaninirwo ni njohi kana ki no we wi naguo ni urawananga na njohi wanyita ni ndiroiga uguo ngiuga ati njohi ni njuru mundu thaa ici mundu urahurana na Rigathi na mutumia wake ni undu wa kuhurana na njohi either ni arugaga njohi kana ni mwendia wa njohi tondu wi mundu mugi wa mbiorore Rigathi iyo ni Rigathi ona mugathe Uhuru wa Kenyatta ndanahota kuminina kumiga na Gikuyu-ini korwo njohi no ithire no indi mungicemania na andu ona ni wirega kuigua mundu ugwitwo mutungatiri wa Ruingi Ndura akiuga atiriri ati mugiki hindi ya wari kuo ri wari mugiki tigari hindi ya macokire gugikorwo na mugiki mwaganu ri andu mareka maundu maria matagiriire ri matianyuaga njohi matianyuaga thigara na ki makoragwo mecuba noguo niguo bururi ukoragwo na nitwahetwo gitio muno niguo bururi ubatie ni guco koguo ni gucokeria ngatho muno family ya Rigathi na au manyitiriire mathiete uguo mathiete wega uguo mundu wothe na bururi hingo ciothe undu wothe ukiagira ona kana kanini gaciarwo kaba gukuruma niguo gacoke gwitwara to thaa ici bururi uyu hihi ndirona turakuruma ni uria maundu marituhite ri ni wega muno twambe tweterere tuone ka mwana uyu ni ekugimara tondu gwiciria ndume tumanaga gugikia niguo na gwiciria he kaundu he andu tutwaritwo ni thirikari ino no ko tutirahona turarira ni undu wa kiria turari umuthi ri hario handu turenda hario kombo turarutwo bado tutarenda gwiciria na tutarenda kuona na turenda gwika uria turerwo ni atongoria aria me hari iguru uririkane atongoria acio mainukaga kwao Kareni we ukiinuka Gibira uririkane wega ukombo uria urarutwo ni urarutwo na undu uria urerwo wike muru ni mutongoria ucio kana umire uka demonstrate kana umire ukarume mundu uria ungi kana umenane na mundu uria ungi tondu athurire ng'ania umenye mutongoria ucio ndagakorwo ho ndirio kaga cumbi kana iria mwana waku akaingatwo thukuru kana iria wakona harambe ya kuhothithiria mwana agathondekwo ndagoka na ni njaragia uguo ndina experience tondu 2012 we handu itana kuhutiria ndarutite na MCA fulani ngimuteithiriria uguo ngi campaign yake no ahituka ri ona ira ndereba ndaheire na ndakiri ndereba so ni ngoragwo ngirakara muno ni ateti tondu ndio ateti gutiri undu atangikwira agetha ndirarenda ya akwiraga atiriri no gwikirira muberethi andu mahenagio nginya ukaigua mundu akwira gwikirira muberethi wa njohi kegi munyuagire njohi nyumba tugoka guthoma mita atugo gwikirira iria na muberethi tu munyuagire nyumba tugathoma mita muico wa mweri tamba uge uria mangienda andu magetikira no ugicoka gwiciria ri nta matatu-ini uria wingirite matatu wiragwo atiriri ngari tire njihoru no ukerwo atiriri ndereba ni aroimira haria mbere ukarigwo atiriri ndereba kuma utwarithie kurigwo no na we ukaingira ugacoka gwiciriria thiini nona koguo ri mundu thaa ici haria turi ti ihinda ria kunyua njohi na ti ihinda ria guikara thi mwambie kwirana maundu ma tene uria mahanaga ni ihinda ria kumenya uria muguciara na aria maciarite aria bataciarite bateithiriria baciarite kurera ciana tondu riu thaa ici ti kwega my sister ti kwega thaa ici ithuĩ tũrĩ a Gĩkũyũ ona mũgambo tũtirĩ tũtigĩirio ũrĩrĩ tu o gũthiĩ gũciara tondu ta rĩu thaa ici ũngĩrora Agĩkũyũ aingĩ mũndũ kwanja Mũgĩkũyũ agĩa mbia agĩkĩria twana twĩrĩ niguo no ni itarĩ mbeca na ndĩranyua njohi na kũrĩa na mũtumia wakwa ndakĩrĩ nake na mbeca mwana wakwa agatuĩka cũkũra agaciara rĩ matiakiuga maica nĩ maritũ nĩ maritũ maica rĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa maica rĩ
ici ri tubatie ni kwamba gwika atiriri ona tene ri na mbeca itiakionekaga na ihenya ri tondu aciari aingi makirutaga wira wa kurima na kiri ni mwaga mbia ni mwaga kuria no twariaga no mwariaga no rio kota guthoma gathoma na ici ri ona kurituhite oro uguo ri kuri ona privilege tari mundu ina kahua ri ici aragikena mundu ina cai wake aragikena no wona bidii iria turageria gwetherwo kindu no ithu tukageria kuonio mundu ucio ni muru taru ni ndingiuga Uhuru ari muru Uhuru ni ahotire gwikara muthingi uria Ruto na ahotire gwika uria angi ahotire gwika no Ruto arikiririe mithingi iyo na maundu maria Uhuru ari namo no maroka marikiriire no na Rigathi nake ni arokire na slogan ingi ya kunina njohi na mutumia wake ara back up slogan iyo tondu ingo ciothe ugikona mundu rume handu successful no nginya na mutumia wake no anyita na atumia makoragwo manyitiriire mundu na mahoya taru ngiona andu aingi maigite mawira nginya Nairobi to wira tuigite aigite wira akaiga iroto ciake na cioneki ciake hau riu mundu ucio ni iguaga ruo muno githaka na wira wake niguo wanyita riu andu aria riu Rigathi ucio niguo wira wake aigite iroto na cioneki ciake hau na no arageria kuringithania maundu akionaga maundu maria mangiteithia mundu wa kuria imite no na tugiteithagio ri ya suppose na ithu tugeria gwiciria atiriri mundu ni tubatie tumuhe time kabe tuone ni harenda gutukinyia no ti hindi ikiingira tukiambia kumuhura na maundu maya no maria maragikorire nuona na haria bururi urathie ri ni ndirona uthiete uru meciria-ini makwa no hario ikinya tuthiete hario na ikinya na hario handu turorete hega muno handu tugakenerera no uhoro wa gutinda ati tugicoka haria State House uguo ati ni tuingirire hau ri ni tukwamba kuriganirwo hanini no tugeririe thutha wa miaka ino 5 twage gukuruana twage kugayukana ithu turita Gikuyu tunyitane twari undu umwe niguo tukahota gwika kaundu niguo tukahota gwika kaundu kana kuga undu niguo kiria tuiguo nona otherwise gutiri undu tureka undu uria ngikuga ni ati okorwo wi kanitha uhiuhe kana uhore tuingirage kanitha ukaingiria muhunjia wega ukenete ugacoka guthi kuingira kugira mahinya na kuria na ribathi okorwo wi kanitha urugame na kanitha na urugame na Ngai waku ni ahunjie kiugo kia Ngai kiama ni ari gwethagira customer ciaku ona wona mundu ungi ni arendia muno gugukira ndukende kuhana mundu ucio na ni nduga ndingienda kuga ndirirageria kuhana mundu na ni ngiriria kuhana muigai wa Njoroge just be you no ndaiguite nyimbo ciake cikingenia ri mathina maria mothe muigai anagerera na ni ndameririria koguo ruo ruria anagerera no nginya ndirugerere niguo nduike hane muigai no ngerugerere ndungitikira na ndingitikira na gutire fashion ingi ya mundu tani I'm the only you are the original one gutire fashion ingi so ndure ngiuga ni ati either hiuhe kana uhore tondu ni njui maundu maingi ni njui andu aingi thiku ici taru ni ndirendagia mandathi niguo gutiga mandathi makwa thie ngoe ngagure haria tondu hakiihurirwo muno manyita ndarugo wega utake ona mathomete hari ni na mutu no umwe na maguta no mare ona nginya makwa ni mathaka kuri mao no urona raini yaritwo ni andu ta 20 ngiugaga idarathimanaga Ngai ni arathimanaga no akuhe customer githemba kiu no ungicoka urore thutha wa kahinda kanini ri undu ucio uka ugathira rimwe niguo wekire ugioka ugithira no anyita undu wothe utari Ngai thiini wa no nginya urithira uthiraga oro uguo mundu atekumenya na kiriguo so no nyende kuga undu uri ngienda kuga ni ati mundu okorwo ni ararugama na Ngai wake arugame na Ngai wake na ehoke Ngai maundu-ini mothe atige guthie njira-ini cia nduma no ukorwo urenda guthie njira-ini cia nduma tonya kuona mwiri waku na meciria maku na ki yothe ni wewe ki ni ki urathi tungatira ngoma biu ni wewe ni ki wathie kugira kuu na ni wewe wathie kugetha ki ku no hingo ciothe guturaga ati ni uratongoria guku kwa Ngai kwa no ukiuma hau urathie kuna anga ni uthire ni uiguirire ng'ania uiru anga ni uiguire anga kindu kia ng'ania kihana ni urateithania kindu kiu gitunyanwo kana ki na hindi yo we kanitha ni uratongoria ni wewe wihokeirwo ki ngona cia kanitha so ni wega muno na ithuĩ ta andu aria riu tungikorwo tha ici ringi twina ciana ringi arume ni tuciaraga muno kaundu gaka ga gutinda ukigana na ukiugaga nie ndi mundurume ndi mundurume tondu ndaciarire ciana wina ciana inya na ndui kareragirwo wina mwana hau o matura ona ndui gaciarirwo ri ona ndui kana ni gaciarwo ni gekirire nguo ndui kana ni kari kiara kana gatire we no mwana igwa no aciarirwo no turi rugamaga muno kuri arume ukiugaga uria wi mundurume ni uciarite guciara to uriri guciara ni kurera ni uciare no rere no tige kindu gikendeka kana kindu gikarugamia ki bururi koguo undu uri ngienda kuga ni umwe kuri arume tondu arume haha nio marorira haha nio atumia anyu maramutiga magathi Saudi haha noho atumia anyu maramutiga magathi ruraya na agagutiga biu na akariganirwo wari muthuri wake tondu gutiri undu urenda gwika na gutiri hindi urenda gwitikira mahitia maku urenda gutura hingo ciothe we mutumia waku ni ngombo yaku mutumia waku ti ngombo yaku ni mundu wa guteithania nake kaundu kiria kinini wona mukahota kugaya taru magana maku matatu ni maingi muno kwi ngiri yakwa
Nego ta ku budget. Yeah, nego ta ku budget. So gwitwo mundurume ni maundu maria ungitira. Mwana ni wakwa ndimurutite anga mukinyia haria. Kana aikorwo nyina wa mwana wakwa ni ahotire guthie kurera mwana na ni ndahota kunyitirira mwana ina thina haha o to ringi anyitiriire mwana wakwa koguo riu undu ucio ona ungikorwo na ndu ciarite na he mundu rarera he mwana urarera he kana ni ciana uramenya kire iraria ri ni uretira undu ucio ucio niguo tuaga mundu mugima na nikio kwirithia ugima ni uceragirwo muno niguo gukaga ihinda ria guria kinya tondu mwiri tu na gikinya iti no ngakiruaga no mwana kia kinya iti ithe kurua nakerwo ni agimara tikugimara ugimara ni guceragirwo maita maingi na korwo ndagimarite gatene hindi ria ndari na opportunity mahinguriire uguo mirango uguo ri ungikite maundu manene no na ni njoka ngoiga atiriri o hau ndaringeire thi no ndokireire guthomera so o riu uguo hau ningite thi tariu ni njui hena maundu maingi muno batie ni kwambia he maundu maingi muno batie ni gucetu tondu ndungigithie na mbere andu magikuriragira kana uthi na mbere ringi andu makiugaga no ahitirio u no ni ubati ni gukorwo hingo ciothe ugithondeka thayo hari urathi koguo riu kundu ta mucii ndire mundu ndi thina nake na ndire mundu ndi uru nake ndi mendete othe ona ukimoria no makwire ndi mendete ni nyinukaga kumarora no hingo ciothe ukihimbiria mundu umenyage ti hagi ciothe cia kwendwo hingo ciothe ugikenererwo gikano giothe kiumaga ngoro yothe ronio igego gikano giothe kiumaga ngoro ni wega muno uhoe Ngai aguteithie gukura na andu aria ma na arata aria ega muturire-ini waku tondu aria ingi ni aria maguthekagia niguo makuhe kindu niguo na no njoke njire andu ati Ngai ndacenjetie no we uria ona kwarituha maundu no meguka magire na ngwiciria Ngai aria ona mubango mwega ndangikiroro uguo tunyaririke na ni tumutungataga na ni tumuhoyaga undu uria tugwika no kumiriria na tukiriririe kumuhoya na kumuthaitha amen njoke riu te kuriganirwo muno he ngatho cia mwanya muno ngwenda gutuma acio angiri ndimagwetire muno Ajeri Njoki wa Njiro na thuri yao Alex Baba Alan Zedekaya Kanyiha acio ni andu mandirireire muno ni andu yani nie njugaga atiriri mucii itu ni uri kirathimo tondu nginya athuri acio sister ciakwa ri mari no hoti wa kwira sister ciakwa riu mundu ucio ni atunogirie but mama pushaga ni athie ni gerania inake and of course ni makoretwo me strength nene muno na muturire-ini wakwa ni ngenaga tondu ndikiri na brother onge mwena wa mami no baba ni akirigire na brother cia baba ekiria my brothers afafa riu aria magiciaritwo ni mutumia uyu ungi munini no ndirakiuga mwena wakwa they supported me wamenishikiria habila kusema matiri handu manathi makoiga Wambugu tumwikiire akatulet down makiragira hau uhoro ucio wathirira makambia ungi mweru nona andu afata riu mundu kwenda gucokeria ngatho ni mundu gwitwo Isaac Maina Wambugu baba munini wow Isaac no gucokeria ngatho nyingi muno baba ni ngwendete muno na ngoro yakwa yothe na ni nguhoyagira Ngai ndakanareke muthenya ona umwe una iru ria ruo kana ria thina amen uture unite iru ria gucokia ngatho aria Ngai aragutwara ni haraihu baba na wira ucio wambirie ni njui Ngai ni akugutwara haraihu amen akoo kuria Kirinyaga road endagia tu spare part uguo kende mu market kidogo twa ngari sister akwa nake haria rona ndigara no ucere hau kende tu indo twa mwana na aria angi makiri oro kuo Ngai Njoki tari okuria US Jerry nake Huruma Alex Baba Alan na wote na wapenda yoke Anwar Lawrence nake ndimwire ni ngatho nyingi muno makiria okay na ndigimagweta othe to ni aingi tugaga ati negera mundu ihwa riria muoyo ira mundu ni mwega na ni agwikite wega hindi ira igwa na ni ukenete na ni ni makenona me haria murathimo muno ni Ngai ni kunyitirira ndungate na Wambugu ndaigwa wi mutarani woma koguo ni turi gwetaga maita maingi nigetha tugakorwo na show tugakiariria andu aya koguo Ngai twakurathime muno na ndakena muno ni undu waku gwitikira guka God bless you so much no tanathie itanariganirwo mahe namba ya thimo gwenda riri majethe hare Facebook Wambugu wa Kariba na namba ya thimu no ukiandike hau ni 0708 044 192 0708 044 192 Wambugu Kariba wa Kariba okay tafarira yuma umiriria show nyare una muthenya ucio ungi ni twamba guthie we are out God bless you so much